Njabire yaku ira nigetha unyitwo. Nigetha unyitwo wero ni okuraga ni woraga. Ida ndandikitwo na goko Kirinyaga. Uti hindi wandikitwo Kirinyaga. Ndagithi Kirinyaga kureithagia ng'ombe o icio uraiyo. Niguo. Niguo munyite muici ni munyitire. Tia munyitire. Na no nje ng'ombe wairo. Tia munyitire. Na Kirinyaga kurije ni undu wa ki wa haru icio itikagorwo no rauga ni nie yiyite ki ng'ombe. We wayite ng'ombe niki? Tinie. Ni utuku akayo ng'ombe yake ari nyumba. Na akariga no iburu ni arangagira indo ciake. Wagikara ugo tumaze gitumumu ugo ndaramenya kana indo nacio. Wagikara gitumumu ndogo niguo akona rĩithia mũndũ. Nindakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mwako wakwa nithina nambe kurwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo ro makigacira nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa mwikiro tuheaga wa guka gwaku nigetha tukorwo tukienderia maundu ngurani ninjitwo gwa Karanja MC muboi wa mbare ya marigo uratomukire mwe kwa imwe kuma gio kwetagwo smack twathie handu kamutito-ini ciuaga guku ni kwega muno mutito-ini kwi maundu mega muno kuhoreirio gutakiri oro uguo githaka-ini kuhoreirio uguo utanahonoka ithe mutiathiera ku mahuti-ini aca Ndia masakaya turite otheri-ini turite othingu-ini Tira sio aprobito twidake hare gutugeithia ndirega kuingira boxi tugeithie Kora kumugeithia muno muthenya wa Sunday muri okwe wega tukire guku kugeithia mundu gwitwo Man Karito mena kahoni guku gwitagwo Smack Rehabilitation tukire kuonana ke iture marathie na mbere na ria marakihona ithu turi okwe wega no turatindika na miako no turakira andu no marakirwo no turakira andu tugite mundu utekugia gwake nonga mundu urenda tondu riu angiko wina kia kana wina mugunda no guka kwa Promito tukwiraga ona arike kuhingura account we wethe 30% yo no miethio ukahora kana miethio hamwe na nikio tukuhinguragira account nigetha ukagia handu urikagia mbeca ciaku tugathie na mbere tugigutumagira statement ya kuonia progress yaku uri hana na ithu tugakuhe 70% na tugagwakira tuka appoint project manager ko gwitu tuka appoint architect ko gwitu tuka appoint mundu gwitu QS ko gwitu tuka appoint contractor ko andu acio othe tukamabanga riu we ugakirwo kaho ni wira wakwa ni gwakirwo ni itai na ma stress ni haragenagia ni atiriri ati nyuĩ ni nyumurajakira ni hati harura involve na mwako ucio ni thie ngahuruke riu ni hindi menyete thiri ni ngwiritie andu eri manjiritie uguo makanjira ona matienda nginyagia twaraniria nao thimu tondu mageragia ku avoid tondu ni makite makona process iyo ria koragwo hana riu matirenda nginyagia kundu mangenda kumenya uria kuhana o marenda maikagirie mbica no ma confirm ni kwega aria angi mekaga uguo magetha mundu ungi wa kando mundu uyu horo wa miako makamwira rimwe na rimwe gathia na harakwo ni Promito ugathie ukona uria maraka ugathie ukona ona kana mundu na ka point mundu aikoragwo hamwe na inyui ona kitaru uguo kuri andu magapointaga na engineers kana mundu independent mundu takuria mundu bueno wapaintwo ona kana mundu takuria agathia akurorea ukoneka mundu uyu horo wa miako na mundu haria tungenda gu consult tuka consult na manya riu ni mukinjakia ni ndingiyo thimiti toro tirie ndiraka itakire ciaku maiya to makiire no beire moya mbao to makioire ciao makioya mabati to makioire mao marenda kure muthangari to makiire wao tondu ni riu kireka atiri aiko ndi customer ri ni no nyumba ndirenda mwako murikitie na mumiake wega mucoke riu hare contract ni munjirite ni mukahe kindu gitagwo defects liability period ya kuga atiriri kaida kaigana ona ri ni mugakorwo nyumba iyo ni nyumu in case ingigio ndu kahinda-ini kau ri no nyumu ngithondekera riu ndui mutingikienda gukihitia wa keri maraiya mbeca ciao
Ni mbeca ciao. To ni promito maragiaka. Riu tugakwehereria mathina macio mothe. Riu we ndungimenya mathina macio mothe. Tugagwakira pole pole ithu tukagia na mathina. Tugire tukue murigo ucio twike witu. Risk ya gwaka na mbeca citu tondu oria tuiguaga customers aitu magiitwo nginyagia ni family members, magiitwo ni andu ao, magiitwo ni ma contractors. Tukiuga ithu tukue murigo ucio kio ithu twendaga kuhuthira mbeca citu. Twahuthira mbeca citu we twike othu kuri moka makauga nie riu ni ndiramwihoka. Kire itare ndona ndirenda roni rwanyu ni ndirenda kuhuthira ciakwa no ndirenda o process yo mwikaga murumirire royo no mutikaherwe roni ni mureke ndimuhe mbeca muhuthire ciakwa no nayo no twitikagira kuri andu moragia maita maingi Francis moragia interest itu ikoragwo hana atia interest itu ni 12% reducing 12% reducing ukugwa ni takuwa ni 1% per month 1% per month. You can imagine beca nini muno na twitiagira kuga ati ni ithu twina raithi muno thiini wa thoko currently tondu ringithanitie na mabengi ni ithu twina raithi muno. Kambuni iria ingi igeragia kana mabengi maria mageragia kuheana interest cia cikuheneirie na ithu interest rate riu cia bengi woneta ciiki 18 tau ni roni njirega kuoya ri ndiraheirwo na 18% na ndenda gukwira atiriri ukiriha mbeca ri half of the money it is interest na interest uretia uthiwitie statement mwena uyu na mwena na cia reducing iyo 18% ri reducing ya compound ora tuci compoundaga giutaramu ri 18% yukaga close to around 20-25% ege consolidate 12% reducing ri taru for instance like nguhe ngurania what is reducing nere twitaga straight line method reducing ri 18% ege compound ri reducing ri eventually goka 9% 18 euka 9% keto yana ngerekano na 12% jianyita mundu ndugeci ate uri turajita ora baisa utikiri arajita i kana wehe urajita Rigori DC. Ndio turakihia horogo. Ule bohere rajita. Ni turajita 12% reduce ni ri. Ni kuga eventually urariha 6%. 18% itari reducing straight line. Ida tukakireta gogore. Ni kuga eventually urariha 24%. Na nikio ri mundu athiaga ageka mathabu make mucii ukona bengi ukauga kaidari ndihe mbeca cigana ndikana wana thie bengi na roni rwa kaida kanene correct to ndari ndihe mbeca cigana ruka kuingira no kero ni turi calculator ni turi loan calculator tie yaku ni turi loan calculator iria igucoka yuke mbeca nyingi ukira uguo 18% eventually goka 24%. Okay tondu go niguo loan calculator cigicetetwo na nikio ni wega kuriria kana is it reducing kana ni nani reducing so mundu kagwa promito you are settled ithu tukwira ni reducing na titukwiraga ni weyo we orihage oro kahora nigetha ru tukwe up to 7 years we orihe kahora nigetha ru tukwe nambo no undertake project yaku no uhote gwakira muciari waku no uhote gwaka nyumba ciaku cia gukomborithia no uhote gwaka yaku ya guikara handu haweterere tondu he kindu kingi twitaga time value for money. Tariu ugo no ukorwo uracokaniriria mbeca miaka 5 nigetha ugaka na uracokaniriria milioni 5 nigetha ugaka kiuria ni atiriri milioni 5 miaka 5 ri ni igakorwo ikihota gwika uria urahota gwika ri umuthi acha ndaiguire muteti umwe wi guku gatwa kigweta kaundu kega muno kauga atiriri ngari yake last year araihuragia na 8,000 okay mwaka uyu ri araihuria na 1,000 ngacigana na noguo andu othe aria mahuthira ngari cia magutari ni mekumenya ati orona ithuĩ na mbura ta turathiaga tukaihuria ngana 13,000 riu turaihuria na 20,000 ngari oro uyu hey nyume munyaka ni muihuragia ageitore ko drive yo ngari ni kujitaraga ri mweri riu eka mathabu macio ri
Uguo ri milioni ciaku ithano ri itikahota gwika uria cingika kahinda-ini gaka. So what you do ni ati ukaga nacio kwa Promito. Woka na icio cia kwa Promito ri ni tuge ona mwaka uria urenda gwaka no milioni 15 no wina ithano ri riu we uke kwa Promito na icio ithano na ithe ndikire 30%. Ithuĩ tukuongerera ingi 10 na tugwakire. Ya we tigwo kiri haicio tondu icio we urauga ucokanirie 15 kiuga ni ikinya ciothe 15 ri itikarikia gwaka mwaka ucio. Umuthi rucini itanauma ri huriirwo ni supplier witu wa thitima akinjuria kana ndronire message ndamuria ni akuga atia aja ndroni ka message ati thimiti ni marongereire ningi ira gatagati-ini ka mieri 3 ri mieri 3 only ri mongereire na makiria ya ciringi 100 muhuko wa thimiti ciringi 100 what that tells you atiri ugeni na mwaka na ta thimiti ucio gakorwo mbeca cigana kuo no mieri 3 ni wakorwo ongerwo ciringi 100 ringi mieri 3 na riu mwaka wina mieri 3 wakorwo haicite ai uhaithwite no ndamenyire ito itituraga wakorwo haimbite na ciringi 200 ona ni makiria tondu riu mwaka umwe ri turauga wina kuota 4 ri engikora kihano ni ugakorwo wambatite na ciringi 400 mwaka umwe ngaho nguga mwaka ugithira ti gutara meri ni 3 iguthia ambatite uguo na riu ni tu affect riu kona atiriri ni ati ungiekire next year gwaka mwaka ugakorwo wi goro gukira uria ungiaka mwaka uyu exactly na nikio very important riu kwambiriria orotene akorora ka mwaka wa milioni 15 ri uka kwa Promito woka kwa Promito ri wina ithano icio ithano tuhuthire cio icio 10 ri ithu tukuongerera we tigwo kiriha ciiki cieruni na turikiririe mathiete na ni wega woguo tari mundu uraka nyumba ya gukomborithia ri kwa ngerekano ri uraka ringi nyumba ya gukomborithia ri tigo kiugo na ni giguteithagiriria kuriha mbeca imwe cia icio tondu ni ugateithiririo ni mbeca icio ndigage guteithiriria alternatively aikora giaka ya muciari ri ndakiambiriria kumienjoy mbere ya mahinda macio aikora giaka yaku ri na ni gukombora urakomboraga ri mbeca irio komborete ri ndugukihonokia cia gukombora ukiorihage runi rwaku wi gwaku na tondu gutiri andu aingi moyo uria we wakire ri ona andu akiganira gwaku we niwe uwi wina runi rwa nyumba eno no we already wi gwaku na ni soveti uguo so our model is quite simple ni capital intensive totally capital intensive na ni twitikirite gukua murigo ucio wa ukorwo capital intensive no na ithu nigetha tuhuthirie andu aitu wira na tumakire na njira iria yagiriire na nikio koraga woka kure sasa nduthiukage na andu aitu na uke na itingi igiri iri andu gaku madamu uyu waisa no wakiona uria kihanire matwatigana riu ri yani mundu riu uguo tuigate urathi ugikaraga urathi ugikaraga ri noguo mwaka urathi o ukiongereka noguo mwaka urathi expected ni ugucoka na maundu mamwe reke ngwire witikio ni prayer ga party nene muno bwana Ngoga witikio ni prayer ga party nene muno tondu ni ta kuga atiriri ambiriria na kuhingura account ambiriria gusave kindu kinini kiu kinini wambiriria kuona uria ureka atia na rimwe ri utakinyukitie ikinya riu ndungiona uria ureka so open the account ona kuri tuhinguragira account yakago mutikambe guthie site visit tondu niona ndituite niku ndrenda munjakire no muthi ndrenda ndahingura account na ndambiriria gusave nigetha amenyage ndina commitment na ndina contract kana ndina agreement na andu metagwo Promito ati ni mukanjakira na kuu thiini ndiri uguo kuri moka riu mauka na mutumia wake akago twahingura account ino tondu ithuĩ turenda gwa kuri yoka na mutumia wake tari kuri yagoka na mutumia wake ni mutumia ungithie nao kuri yagoka na mutumia wake ungithie na ungitua guthie na mathi uthina mathi ni mundu na miaka 50 arathira mathi kiria uhoro wa miako ni kuri mwana wa miaka 50 mungithie na ungi tiga mathi tiga tai mundu ungi ungikua niki tari next of kin ungiandika ni mundu uria wetagwo next of kin ni uria muharia mundu eragwo andike ungikorwo tari hori no ungigaya indo ciaku tari wi ungiandika brother yako angigaya ki giaku indo iria ndinacio taki eta nyumba kana mugunda wina mugunda wa eka cigana hindi ndi ugikorwo ngairwo nduri wagairwo ndungienda kugayo ni ciana ciaku no nyenda
kũngĩthiĩ atĩa kana kũrĩa tũgwethera mũtumia wĩna twana twĩrĩ mũhonoku wa kanitha ũyũ wa Anglikani akorwo hetwo gĩtambaya Egũkũgia nakĩ? Egũkũgia nakĩ? Koguo ũregete kũhikania nĩgetha ndũkagio? Nĩ mũtu wambe ũkoragwo Mũtu? Kaĩ waregeire harĩ o mũtu? Wendaga mũtu ũkinyie kĩ? Wĩigana. Kaĩ ũcio mũtumia atarĩ thũkũmaga onake? Ngagĩra thũkũma cio cioneke rĩ, ũgaikaranga. Kaĩ ũrĩa mĩtu igana? We? Mĩingĩ. Tarĩu kũrĩ ũmwe we arauga nĩ arĩethaga mũtu. Harĩ ũmwe we nĩ anjĩrĩte we ũhoro wa gwetha mũtu ndikamake. Ndimũnyitithanie nake. Wa gũkũ taũni kana wa? Aca tu wa gũkũ. Ũcio nĩ wa kũnenanena kidogo. No mwende? Na nĩ athũkũmaga. Kũrĩa arutaga wĩra ararĩhwo 18,000 o mweri. Nĩkĩ? Ai kũgia nake na we no mũthuri arenda. Ũguo atumia nĩ magiaga andũ. Nĩ wonete andũ magĩtwo we nĩ atumia? Tau. Aingĩ. Ĩkĩaria ndoro ũguo. Nĩ tau gĩtwo rĩa atumia. Buda, ũrĩa Buda nĩ bugie. Oiga ndũgĩkĩre na tũindo, mũndũ ũtarĩ na indo rĩ ndũikaraga ũguo. Kũgĩagwo mũndũ ũtarĩ na indo. We nĩ wageria kũhikania ũtũũro-inĩ waku? Ona hĩndĩ ona ĩmwe. Tarĩu ũngĩũrio kaũndũ kamwe wĩkĩrwo nĩ mwecimuo, ũngĩenda wĩkĩrwo kaũndũ ta karĩkũ? Kaũndũ kamwe? Kaũndũ karĩkũ? Kamwe ũrĩa ũngĩenda ũrĩa ngoro yaku ĩtũraga ĩndithĩirie? Ngĩgera kawĩra. Gakĩ? O karĩa angĩona ta ingĩhota. We ũngĩona ta ũngĩhota kawĩra karĩkũ? Ti mwecimuo gũkiuga karĩa ingĩhota. Ti we ũkuga we akĩrwo ũraruta wĩra atakĩrwo ũrĩrutaga wĩra. No hote gũteng'eria njogu kũrĩa Bandias? Ndũngĩhota gũteng'eria njogu? Na nĩguo gũtuĩkaga warĩ ihenya wĩ thukuru kũrĩa. Ndũngĩhota gũcihĩta nĩgetha mũgacinyita na ngĩmu mũkĩhĩtaga chita kũu? No wende wĩra wa gũthĩnjaga? Gũthĩnja kĩ? Nyama? Ndĩriri mũno na nyama ndĩthĩnjaga. Thithi wa kĩ? Wa gũthĩnja kĩndũ gĩtagwo thakame. Nĩkĩ? Ũguo. Nĩ wĩra ũrĩkũ angĩkĩhota ũyũ? No wende wĩra wa gũcina makara? Makara no mũndũ gũcina. Ũngĩonio? No nyende. No wende wĩra wa gũthambagia andũ thibitarĩ? Gũkũ? Nĩ tũmũhe wĩra wa mocarĩ, arutage wĩra mocarĩ. Mocarĩ yake? Gũthambia rĩu andũ arĩa maroka gũthiĩ gũthikwo. Andũ acio mahurũkĩte kũu nĩ matirakũria kĩũria? Mbeca matiaragia. No ũrute wĩra kũu mocarĩ? Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ũyũ nĩ wĩra atarenda, nĩ wĩra atarenda kũnoga ũyũ. Nĩ ũrĩ kĩhunjagia? Kana ũkĩendagia njohi? Njohi nĩtakĩnyuaga. No ũnyue thigara? Ũrĩkĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Gũtirĩ wĩra angĩruta ũyũ. Haiya. Ũguo nĩ wĩra ũtendaga kũrĩa andũ wanjĩra. No hote wĩra wa kũrĩithia? Ng'ombe. Tena mangĩra mahuti. Ng'ombe. Wĩra ũcio tũrethanagĩra wa kũhĩta mĩrũthi, no ũhĩte mĩrũthi? Twĩrĩgaire tene. Anyu mũtigweta kũnyua na inyuĩ. Atĩ wakorwo ũria Jabii wa atĩa? Magũtigagĩra riboti tondũ mathiaga o gũthiĩ. Magoka makanjĩra mbere.
ngane ikia dio Bwana Yesu asifiwe. Yes, dorothea. Karaha karito. Karaha ria. Good. Waisa ikaraha ikaraha. tuliganie Kari ro igora kauria ra igate oketo buriganie. Tũrĩganirie mũno nĩ kũrĩte mũthenya rĩa coka rĩoka rĩa ndaririkana kuria nĩ orire biũ ndĩrona tarĩ wa bamĩrĩ tarĩ wa gĩcagi gitũ biũ Ndo amugeithire ũkĩmugeithie tũgeithanirie nũ ũragucora gũkũ nĩkĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa arecora gũkũ Ka ng'ombe arĩko cia kũrehagwo ya ngũrũwe ngĩiyũria rĩrĩ matiragũcenjerie ndũ ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mũngĩ matiacenjirie nĩngũcenjia Kao mwathani arogocwo arokumia mũno no akĩgeithia Jimmy nĩndamũgeithia Jimmy iria kũgeithia ni Mwathani ũyũ arogocwo. ndageithia Etagwo atĩa? Mwangi nĩtiguo Anjĩria wĩtagwo atĩa nĩ ũrorio Ndroria. nĩ ũrorio ũrĩa wĩtagwo agwĩtagwo Mwangi nĩ Mwangi na toguo ndagĩgwĩta Wahenania nĩkĩ no imonoku ntakĩrĩ mũhonoku Udakorwo bohoroku ũyũ udako mũndũ mũhonoku haha no karitũ mwathani no akũmenyereire no amenyereire ũhonoki ũragũtwarithia atĩa aca ũtina ũru Are you saved? Uga yes indeed. Yes this Ndaiga tarĩu Jimmy tathoma nyamũ ĩyo yake yandĩkĩtwo atĩa T-shirt ĩno yake yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ Lindenwood basketball super fan Lindenwood nĩige kiugo kĩmwe gwa kĩmwe kĩroiga atĩa Lindenwood nĩkĩ nĩ ũrĩa t-shirt ĩyo yandĩkĩtwo ĩtiguo bunda ĩramini atĩa yandĩkĩtwo nĩ ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ kũmaanisha atĩa Ngambĩrĩria kũreha maũndũ mau mwambĩrĩria haha kũreha we nĩagĩikare na kũu toka ikare haha ũguo ngara hau arĩa kũreha maũndũ mau mwambĩrĩria kũreha tũkahĩngĩca haya basketball nĩkĩ basketball super fan akĩrĩra mũno ndũkũiguĩkana gũkorwo kahuni wana atĩa gũtirĩ nĩrĩo njikairio wega na Ngai akamenyerera wega ũrĩa tũtũranagia kana ũrĩa tũmenyeranĩte nĩndiuga maũndũ me moru rĩu ndĩ hakuhĩ kũinũka no ũhonokete nĩ mwathani nĩmenyereire mathĩna mothe mokanagia hamwe na wendi wake koguo Ngai nĩ hamwe nawe wĩ sawa ndĩ sawa mwanake ũyũ nĩ agũtarire maũndũ aho nĩ andutire maũndũ na ndacoka gũthiĩ na kũrĩa ngĩra kĩrĩa arũmĩrĩri akwa ngĩmera ũguo mũndũ ũrahũthĩra kanyamũ koru atige gũkahũthĩra nĩguo tũmenyane wega ndaiguire mũthuri ũyũ ti mũndũ no atuĩke ndagĩtarĩ mwega Olaigua tongĩinũka o waheo rũtha tongĩinũka ũtige kũ ũthiĩ gĩcagi kũinũka gĩcagi gitũ Olaigua ta watarirwo nĩ andũ aya wega arĩkũ aya ĩni andũ itũ aya nĩ gwitũ mũciĩ maumĩte gwitũ mũciĩ nĩ magũtarire wega na manjĩra ndĩyũmĩrĩrie ona mathĩna marĩ kuo bata no kũmenyana namo Okoka mwendo ũyũ koka giti mwendo ũyũ okoke mwendo ũcio okoka ũguo nawe kahuni ciĩka atĩa nyamũ nĩguo nyamũ iria twakwĩrire ũhoro wacio ta wĩrwo ũtigane nacio aca nĩ icio rĩ bunda niĩ ndikĩrĩ okuo ũcio ndambĩrĩria rwake nake nĩ bunda tũraria nake tũtikĩrĩgaine ndikĩrĩ okuo nĩiga thayũ rĩu ndigũkĩnina mweri ũyũ ndigũkĩnina mweri ũyũ gũkũ no ũyũ kiumia kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũinũka mwarĩkanirie atĩa na ndagĩtarĩ twarĩkanirie nake rĩu ndinyuaga ndawa akĩnjĩra nĩ andekereria rĩu heo rũtha nyinũke tera bunda ũrarĩraga nĩkĩ atĩ nĩũrarĩraga ningĩ nĩ tondũ wa kũinũka tondũ ndiramenyaga ngainũka rĩ nĩkĩo ndarĩraga
ndiamenya ngainũka rĩ rĩu nderwo ngainũka wiki ĩno ya mũico wa mweri ti wiki ĩrĩa ĩngĩ mũico wa mweri tata guo nĩguo ũhoro wa ma Ũrarĩraga nĩkĩ? Arĩraga nĩkĩ Vaica? ta twĩre tata he mũrata wake aitagwo Mũcina okire gũcererwo agagĩcia nĩ agũtigwo karĩ twarĩra atĩa maithori Koguo no arĩrire biũ. narĩrire Ũrĩa agakũrĩra nini. We Gĩkonyo we ndũraga mũrũ wa nyũkwa atige kũrĩra. Ndingĩmuona tondũ nĩwe wenda kũrĩra. Ũguo nĩ agũcoka akire. Arĩrire agĩcoka agĩkira. Ona gũtirĩ hatha wa icirĩ. Rĩu hakuhĩ kũinũka nĩguo. rĩu ndĩ hakuhĩ Rĩu atigĩtie mĩeri ĩngĩ 6. ni nditigĩtie mĩeri 6 nĩ mweri ũyũ Atigĩtie mĩeri 6. nditigĩtie mĩeri 6 Ndũgathe ndũ no ũcokio kũ. ĩracokio gũkũ nĩguo Ũrĩa nderirwo gũtwara mweri wa 7 kana kũragia indo. Tigera. Ta mwĩre maũndũ marĩa gũtigana namo. Ũgũthiĩ kũu nĩ ũgũthiĩ ũkore maũndũ merũ. rĩu nĩ ndigana na maũndũ marĩa ndĩrarĩ namo Marĩa ũkwĩrwo nĩ mũkũrũ nũmĩrĩre mo nĩguo handũ wa inegene. nĩ ũrĩ hotaga wĩra wa gũkama Nĩguo. nĩ ũrĩ hotaga wĩra wa gũkama gũkama ng'ombe kũrĩa gwitũ nĩ ndĩhotaga Ta mũrie we nĩ wĩra ũrĩkũ angĩenda kuria. nĩ njũĩ gũkama Ta mũrie nĩ wĩra ũrĩkũ angĩenda ũtũmũigĩre. na gũtuĩra nĩ njũĩ gũtuĩra biũ ĩtuwe wendaga kũnyandĩka ni ndiraikara mweri ũyũ mweci rĩ rĩrĩa twathire kũrĩa mũkũrũ-inĩ akĩũragĩra ng'ombe nĩ oragĩra ng'ombe atiwaga na macaita nĩ oraga mũno nĩ itikanange ndũĩ nĩ nyingĩ wacionirie atĩa we ũciarithagia ng'ombe nyingĩ ũciarithagia ng'ombe nyingĩ mũno ng'ombe nyingĩ mũno rĩu gwitũ cigana ta icio rĩu nĩ nyingĩ mũno nyingĩ mũno na gũkama ndingĩremwo na nginya gũtuĩra Koguo ũngĩenda wĩra wa gũkama na gũtuĩra. na gũtuĩra na ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ gũciara rĩu nĩ ũrĩ hotaga kũmĩciarithia ndingĩremwo yetagĩrwo ya mbĩa ciere kana ndĩgucagia magũrũ no ĩkihagĩra ĩkaruta njaũ Rĩu wĩna ciũria ũkũrio haha nĩgetha ũmenyekaga no ũrĩithie no ũhote kũrĩithia. wĩ interview Wa mbere kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ. Ng'ombe ĩciaraga na mĩeri igana? Ng'ombe ĩciaraga na mĩeri igana? mĩeri 9. Ng'ombe ĩmenyekaga atĩa ĩna mũrukĩ? ha mũrukĩ ndiũĩ hau ndihotete kũmenya We ng'ombe ikara mĩeri igana? Mĩeri 9 nĩ ngũkararia. Ikara mĩeri igana? Ng'ombe ikaraga mĩeri igana. Mĩeri 4. Wamĩtwara ũmũthĩ. Wamĩtwara kũ? Igathiĩ yoete ndume. Taiwa mũthũngũ. Wakana wagatatũ rĩ. Iciaraga na mweri wa 7. rĩu nĩ wa 7 kana wa 9 tareke twĩrwo Karitũ tũtarĩrio nĩ bunda ĩninaga thikũ cigana we nĩwe wĩ interview Nĩwe interview. ĩni rĩu nĩ 7 kana 9 nĩ igana bunda we nĩ wororio nĩwe wĩ We interview nĩwe tũroria. kũhĩtũkĩte mathabu niĩ ngũhĩtũkĩte mĩeri 9 Haya ng'ombe rĩ ĩngĩtua gũciara nĩwe wĩkuo rĩ ũngĩka atĩa we wĩ Karitũ? tatarĩria we nĩ kweterere ciare njoke ndute thigira okorwo nĩ ũtemengagĩrwo ngui ũtemengerwo ngui kana nĩ kĩero ikĩgi no ndĩũte ĩngĩaga kũruta thigira ĩkagwo atĩa ĩngĩaga kũruta thigira heagwo mbembe na nĩ kũrĩ itarutaga thigira itiguo bata wa thigira he ng'ombe ĩgĩciara nĩ ũrĩkũ? ng'ombe yaciara nĩ ndutaga thigira. Bata waguo nĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ng'ombe ĩgĩciara nĩ ũrĩkũ? Ndiũ nĩ ũrĩkũ? Ndũgĩcokia ndũĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũrenda kũmenyeka. Wewe ũreciria nĩkĩ? Ndiũ nĩ ũrĩkũ? Ndũgĩcirie. Wĩcirĩrie nĩkĩ? Ndarĩ na ng'ombe. Ndĩronaga yanina mĩeri 9 ĩgaciara na ndĩagucagio kũgũrũ no ĩgũkihĩra ĩcoke ĩrute njaũ. Yanjie gũcũna. Yanjie gũcũna njaũ. Yacunaga njaũ. Yaciara. Ĩngĩaga gũcũna no ũmĩcũnithie. Ndũngĩmĩcũnithia. No kũhura maniũrũ. Na nayo ng'ombe ciothe itiagaga gũcũna nĩguo rĩa. Ya gũcũna mũnjaũ yacio. Kĩũria kĩu kĩngĩ. Ng'ombe yaciara rĩ, iria rĩayo rĩbatiĩ kũnyuo nĩ mũndũ rĩakinya thikũ cigana? Nĩwe tũroria. Yani na thikũ nini na wiki, ti wiki.
Ĩmwe. Koguo rĩa mbere no yaciara no nyue iria immediately. Wiki. Wambio nine wiki. Iria rĩu rĩ ya kuma yaciara nginya thikũ 8 rĩtagwo atĩa? Kĩng'atha. Rĩnyuagwo nũ? Nĩtiguo. Na ngui tiguo. Mũndũ angĩnyua nĩkĩ angĩka? Gũtirĩ ũndũ ũngĩka no nĩ iria imata mũno. No irwo nĩ kũreka rĩrue. No irwo nĩ kũreka rĩa mbere rĩthere. Nĩtiguo. Kio rĩthere. Ng'ombe ĩbatiĩ gũkamwo mathaa maita maigana oro mũthenya? Ng'ombe. Ng'ombe gũtirĩ hĩndĩ ũtagĩrĩirwo gũkama ĩnjĩire wairwo gũkama maita maingĩ, wairwo gũkama rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Rĩu rĩngĩ na hwaĩ-inĩ nĩgetha njaũ yoke. Nĩgetha njaũ yoke. Koguo njaũ nĩ yongithagio. Njaũ nĩ yongithagio. Ũkwamba gũkama nĩgetha njaũ yoke nĩgetha ĩhote kũnyita nyondo. Nĩguo rĩa. Wambe eherie iria. We nĩ ũrĩ wongithia njaũ? Niĩ ndongithagia. Ndiongithagia kahũni. Ndiongithagia ĩrĩa yahonokire. Yonete kuongithia. Kahũni arauga ndonete ũkĩongithia. No kũringana na ũrĩa ara explain. Ũrauga nĩ ũĩ? We rĩrĩ wona nĩ arakorwo akĩrĩithia ng'ombe? Ng'ombe nĩ arĩithĩtie no cia gũciara aca. Nĩ arĩithĩtie cia gũciara igaciara na ngona nĩ ciarĩte. Ũcio aca ndarĩithĩtie. Koguo yake ndĩrĩ yaciara. Ng'ombe ciaku ciarega gũciara nĩkĩ? Nĩ kwaga gũtwara kwa ndume. Nĩ ciendaga ũkarega gũtwara? Nĩ ciendaga. Nĩ njiarithĩtie mwe mori ĩrĩa yairwo. Aca nĩ kũgũra kagũra gacaũ. Ũrorio ng'ombe ng'ima kana nĩ ũciarithĩtie? Ng'ombe ng'ima kana nĩ ũrĩ waciarithia ng'ombe ng'ima? Nĩ ndĩraciarithia ng'ombe ng'ima mori. Nĩ kĩiyo. Kĩiyo mori. Nĩ kĩiyo. Kaĩ kahũni arĩkũ atonire? Kagũra ciarĩtwo. Nĩ kagũra ciarĩtwo. Andũ kũrĩ hĩndĩ kaũni ikaraga ĩ. Kaĩ kahũni arĩkũ hĩndĩ ĩyo tondũ titaramenya? Akoragwo arĩ mũciĩ, akoragwo arĩ mũciĩ. Ndonire ũhoro ũcio? Nĩonire. Nĩ kwĩrigithia? Nĩ kwĩrigithia. We heana ũhoro kũ ndũkĩheane. Ũrorikana nĩ ũciarithĩtie ng'ombe mũciĩ ũkanyua iria? Ndaciarithĩtie na njaũ ĩrĩa yakuire. Njaũ ĩrĩa yakuire nĩgetha ũnyitwo werwo nĩwe ũkũraga nĩwe woraga. Ĩrĩa ndandĩkĩtwo na gũkũ Kĩrĩnyaga. Gũtirĩ hĩndĩ wandĩkĩtwo Kĩrĩnyaga. Ndangĩthiĩ Kĩrĩnyaga kũrĩithagia ng'ombe o icio ũraiyo. Nĩguo mũnyite mũici nĩ mwamũnyitire. Ndiamũnyitire. Na nĩ wonire ng'ombe ĩyo waiyire? Ndiamũnyitire. Na Kĩrĩnyaga kũrĩithia nĩ ũndũ wa kĩ? Wa haro icio nditikagore tondũ mũrauga nĩ niĩ njiyĩte kĩ? Ng'ombe. We waiyĩte ng'ombe nĩkĩ? Ti niĩ. Nĩ ũtukũ akaiywo ng'ombe yake arĩ nyũmba. Na akariganĩrwo igũrũ nĩ arangagĩra indo ciake. Agĩikara ũguo gĩtumumu ũguo ndaramenya kana indo nacio. Agĩikara ta gĩtumumu ndũgũ nĩguo akona ararĩithia mũthũngũ no nginya ũmenye rũthiomi rwa mũthũngũ ũrĩa arauga. Weri waigĩrwo ũndũ wa kũigĩrĩire rũia ng'ombe? Ndangĩingĩra kandenge harĩa mũrĩmo witũ wa Kairi. We nũ wakũigagĩrĩra? Na akĩhanyũkia biũ ndĩkĩhĩkwo nginya Kĩrĩnyaga Nyandĩ nĩguo ndĩmweherere. Andĩkwo mwori ũyũ. Ndanina mwori ũyũ nĩguo ndacokire naguo. We nĩ waiyĩte ng'ombe ĩyo? Niĩ njagĩkĩia ng'ombe. Ngũiya ng'ombe ndware kũ? Okorwo nĩ mbia ngũtarĩrwo anjĩrwo nĩguo cigana. We nĩkĩ gĩatũmaga wĩkũĩre atĩ kahũni nĩwe wĩiyĩte ng'ombe yaku? Ti kũiya nĩ kũũraga, nĩ gacaũ ge kanini kũũraga. Akoraga? Oragĩte atĩa? Ndiũĩ nĩ atĩ oragire ndakorire ge gakuũ na ndatigĩte gagĩtũhũrũrũka kanyua iria. Atigĩkĩte atĩa? Ndatigĩte gagĩtũhũrũrũka kanyua iria. Weciria atĩ nĩwe woraga? Kũmũrora ũguo tondũ nĩwe ndatigĩte hau. Na rĩu rĩ, we nĩkĩ gĩatũmaga ũtuĩke mũkuĩrwo ũrĩa mũnene? Ekire ũguo ĩ. Rĩu nĩrakwĩra nĩ warĩithagia ndararĩithia rĩu tũrĩ gũkũ.
akagio nĩ indo ciao cia mũthũngũ cia mũthũngũ nĩ ndito eko nĩ ũracienda mũthũngũ ũrĩkũ mũthũngũ wothe ũrĩa eko nĩ tawe ũrenda nĩ tawe na indo icio na rĩu mwaranĩrie nao nake atĩ nĩ ekũrĩithia kĩ kanyamũ gaku karĩa wĩna kanyamũ gaku gakerĩ gakenda gũcoka kũrĩ o kũrĩ we tondũ ndarahotana nayo koguo ũrĩa kuga atĩ kũringana na ũrĩa arĩithagia rĩ ndarĩ mũrĩithia wĩna wĩigĩrĩrĩki nĩ mahuti arona ona tangĩhota kũrĩithia rĩu kanyamũ nĩ ũmenyananĩte nako gakaga kũmenyana nake gakora gacoka kwĩ mwene nĩ wanyita ũguo araiga atĩ rĩu koguo ũũ ti mũrĩithi mwega mũrĩithi mũndũ amba kwamba kũmenyana na kĩndũ agĩcoka gũkĩenda nĩũretĩkania na ũguo Kahũni arauga atĩ we ndũĩ kũrĩithia ũkorwo wa kũrĩithia ũthirire ũrĩa twaririe maũndũ mangĩ no amba cokia kĩũria kĩu karitũ twĩ maũndũ-inĩ marĩkũ atĩ we ndũngĩhota kũrĩithia ng'ombe ona ũngĩreherwo rĩu ndingĩremwo nĩ kũrĩithia ng'ombe ingĩkĩremwo nĩ kũrĩithia ta itinĩ ndatũra kwa njoka wa mwatha kũmarĩithĩria kana kwandĩkwo haya Kuria wĩna kĩũria ũngĩũria ndĩrarutaga wĩra kwa njoka wa mwatha wĩna kĩũria ũngĩũria Kuria Kuria netigĩra Karitũ nĩgetha Karitũ mũthũngũ no hote kũmũrĩithĩria no akwandĩke ndingĩremwo ndũngĩremwo angĩkorwo ndũramũrĩithĩria wega ndingĩremwo no nemwo we Buda ndingĩremwo ĩto nĩ ndatũra kwa Ititũ ĩtwaririkana kwa Ititũ nĩ ndarutaga wĩra na nĩkuo ndagũrĩire ng'ombe icio ciakwa icio cigaciaganaga angĩkorwo ndũramũrĩithĩria wega ũkũmenya atĩa kwa Ititũ ndahorera kĩ mwaka indo ingĩ na ingĩ cia gũthakwo nacio ona ng'ombe rĩ na mahuti ma kũmĩhe rĩ ĩni na no nĩ ndarutaga gwaku twaririkana mbere-inĩ twĩna ndani ũkĩnyua bangi mũno aca nĩkũhunda ngĩamba ngĩrũgamio ng'ombe endio itiguo ng'ombe endio ndĩrenda Kahũni no twarĩkirie tũiga atĩ no arute wĩra ũcio ndamũria no arute wĩra ũcio naguo ndangĩremwo na angĩmwĩra agĩcoka akwĩre ndũraruta wĩra wakwa wega nĩ ũkũmenya ndũraruta wega kĩũria kĩona ũrĩa akũnogia hakiri mũno koguo we warikome ndakandĩkwo wĩra nĩ andĩkwo wĩra naguo nĩ akũhota wĩra ũrĩkũ na mũthũngũ na maiguithania na marĩkania nake agĩcoka one wĩra wake ti mwega ndararutirwo wega na nĩ araruta wega agwĩka atĩ tondũ horĩ thĩna ta mau araiga nĩ ũramũnogia hakiri ndangĩhota wĩra wa mũthũngũ ndangĩhota wĩra wa mũthũngũ marĩ na mũthũngũ maiguithanie wega nĩ wahota wĩra wa mĩako rĩu nĩ agũkwĩra wĩra wa mĩako wa mahiga no wĩra wa gũtuĩra ng'ombe niĩ njũĩ tondũ noguo ndarutaga tene ndũngĩhota wĩra wa mĩako ndingĩhota wĩra wa mĩako wa gũthukania thimiti na mũthanga no ngagũtuĩra ng'ombe hena wĩra tũkũheaga Kuria wa kũhĩta njogu kũrĩa Aberdare no ũhĩte njogu aca njogu ndingĩhĩta ĩ mũrũthi ndingĩhĩta nokie kũnjũria ciũria nyingĩ rĩu ũkĩenda thĩinĩ wa interview nĩ mũndũ ũragĩa ciũria nyingĩ mũndũ mũgima nyitĩtwo nĩ thirikari nĩguo thikĩrĩria Buda we ũrathikĩrĩria nĩguo ndungate wĩra wa thirikari kĩoho ndindĩke kĩoho ndekio ĩtiguo harĩ ũndũ ũngĩ ĩni no maranja we ndwarutaga wĩra maranja we ndwarutaga wĩra gũtũgũta koguo no kũndũ wĩkĩrutaga wĩra kũruta wĩra ũrĩkũ akĩrĩ o kĩoho-inĩ ndũgwaka irima rĩrĩa aca nĩ ndiũĩ gwaka nĩ ndiũĩ nĩũkuonio aca cia kũnjikia wĩra wa mwako cia kũnjikia wĩra wa mwako nĩ ndingĩhota no ũrĩa njikaraga nĩ ndindĩke kĩoho wendaga gũikara atĩa ũguo njikaraga rĩu Buda twakĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩetha itiguo aca ĩni no bĩo gũcoka no nĩ ngũcoka wĩra-inĩ ĩni njoke wĩra-inĩ ndũkĩmwĩra nĩ ũratigire bangi nĩ ndatigire gũkũ gũtinyuagwo rĩu we rĩ nyenda ũthaki ũmenyithie bũrũri waku wega biũ uga ũkangarũra bũrũri waku rĩ tondũ njage gũikara harĩa kaigũ ndũkaheithie wĩra nyendaga nduĩka wa mathiũa no nogithio mũno harĩa rĩu nĩũkamenya nduĩke gũkũ mathiũa twaranagĩria wega
niguo Nĩndĩrakiinũka mweri-inĩ. tukundaga tũmaĩ twa mathigarĩ tu niguo Twa mathigarĩ kĩrĩ tuo tũcama. akĩrĩguo twĩ ndũgũ Mm. njuke gũkũ nyume kũrĩa ngigĩte gũkĩharũ We nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda kũruta we? wĩra nĩ ndutĩte wakwa na ngaigani rĩu ndarĩithagĩria mũthũngũ Mm. o wa gũkũ kũrĩa ũcio ũrĩa igua ngĩgĩra bunda thamie kũrĩ we Mm. nĩguo tuonanaga nake kaingĩ ĩ wega No mũrute wĩra kũndũ kũmwe na Karitũ wanyu? ta ũcio ũronekagwo nĩ wa mbaũ rĩ Mm. rutigaga gũtuĩra ng'ombe Mm. wa mbaũ ndũngĩremwo kũnengereria mabundi rĩngĩ nĩ manyũmba mara na mbaũ irarutwo kũndũ takũ nyita rũbaũ rũrũ nĩguo rũrĩ Mm. na rũrĩa rũngĩ ta We ũracũnganĩkie tũgĩthiĩ na mbere na interview. na mahiga marĩa nĩ makũndũ tirĩ kwenda itĩrĩrwo Mm. Kahũni no ahote wĩra ũcio arauga wa mbaũ wa mabundi. Ndiũĩ no mũũrie. ingĩremwo no ũrĩa bundi arakwĩra no ũremwo bunda Ndũngĩremwo. na nĩ ũrona ũrĩa areka ona hake ĩĩ okorwo nĩ kabirũ rĩ Kabe atamũĩ. Ũndũ we ndũmũĩ ũndũ ũngĩmũrutĩra wĩra. Ndingĩmũĩ wĩra-inĩ wake, ndimũĩ wĩra-inĩ wake. Ũmũĩ kĩ? Ndĩmũĩ o kahũni. Tarehe kamũrigo kau ũguo ndamenya thĩna harĩa ũroima. Arengere njibi bunda. Rĩra rĩnjũĩ harĩa ũroima. Thiĩ harĩa ũguo ikare harĩa bunda ũkaikare haha. ũkomire Mũra nĩaracũngania kĩacũngĩra hau ũguo kuria. Gaka nĩ kamwaki kanini mũno. Tũgũkagayana atĩa rĩu kamwaki kau? Gaka tũkũgayana atĩa? Nĩguo kũmenya itue ke moko-inĩ maku. Kana amenye ũrĩa kũgayania. Tokoka mwendo ũyũ tokoka hanini. Ndakwĩkuhĩrĩria. Maica tokoka. Gaka nĩ kamwaki Gaka nĩ kanini. kamwaki. auga nĩ kanini Gaka nĩ kamwaki kanini. Karĩ kamwe. Kana nĩ kahũni. Kana kahũni nĩ akarĩ. Ithuĩ tũikare ũguo. Nĩ tondũ tũhorere ũguo. Kwenda ngima. ngima yeni rũgĩthiĩ na mũtaratara ũmwe Nĩ mũtaratara. Tambore nyama ĩyo ngũnyitĩre. nyambe ndũmũre ngima Amore nyama we. Tambo ũhoere nyama ĩno Karitũ nĩgetha arĩe. Nĩkĩo ũhoerwo nĩ Karitũ. Mũhoere. Nawe ona rita rĩngĩ nĩ ũkahoithia ndahoithagia tu. nĩ hoithagia Nĩ hoithagia. Ndahoithagia. Warega kũhoithia ndũkĩhoithia mũthĩ. Tuone nĩ hoithagia. Hoithio ũguo ũrerwo. Ĩni hoithia hata kĩrĩa hoithio na. Hoithio ũguo ũrerwo. rĩngĩ mũthani twoka mbere yaku mwathani twĩna irio ciaku mbere-inĩ itũ tũkwenda ũcirathime ũcigitĩre mathĩna ikorwo citongoretie igũcoka gũkorwo ci hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Amen. Karĩ kũrĩa ũrarĩra ũkĩhoya. Ũragucia mahoya nĩkĩ? Nĩguo ndinahucia Nĩwagucia? ndagucia no nĩagĩa mũrĩo mũno. Kĩrĩa nĩ ũgũtũrũmia tondũ ithuĩ We nĩwe ũgũtũgaĩra. tũtigagĩikare ũguo kana atĩa? Ĩĩ ndũgĩtũgaĩre nawe mũndũ arũme kamwe kamwe. Ĩni. Ĩni. Ũrũme kamwe ũcio ũngĩ kamwe kamwe. Niĩ ndĩra kamunista. Ĩni. Irathime angĩkorwo ciĩ ndathime nĩguo no ikarathimwo rũmwe na Ũkĩra mũndũ ũnengere mũndũ kamwe kamwe. Ũkĩra ũneane. Ũkĩra. no oya kamwe ũcio ũngĩ kamwe kunia kamwe kau kangĩ kamwe Nĩ ũguo. thuthaji witũ kamwe anti kamwe kana nĩguo ũkuoya kau nũkwenda no itũ no nginya akorwo nake enjamu-inĩ mũno nĩ ithuĩ Te jamu-inĩ. Tũrũmie rĩngĩ rita rĩngĩ kamwe kamwe kangĩ kamwe kamwe. Ĩni kangĩ kamwe kamwe. Tũtigũkĩũragwo nĩ nyama ĩno. rĩtwa rĩnyite mwana nĩguo Rĩtwa rĩnyite mwana. We wĩna maũndũ mangĩ we. nĩguo mũtongoria nake rũme kamwe mũtongoria witũ wa bũrũri nĩguo Mũtongoria wa bũrũri nĩ ũrĩkũ nĩ Karitũ? Tũrũmie kangĩ kamwe kamwe. kamwe Ĩĩ. rũgo nĩ kagĩa No mũcamo tũrĩ ho. Tũkũhona. Tũkũhũna. kagĩ kamwe ũguo nĩguo mũtongoria endaga nĩguo nĩguo mũgatwara na njĩra ĩmwe
Niguo. Kaathe. Haya. Twaigania nyama. Wewe ni wahuna karitu? Ndahuna. Mwana nĩ twaigania nyama ithuĩ. Vaisa, karibu sana. Ndugeithie ndore maratwirorera. Niguo uguo we niguo wahanaga rĩrĩa wagucagia kĩmbũkũrũ. Ndarĩ mũru makĩria. Thengiũ mwĩroreri wa channel ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja TV. Nĩnjũĩ tũtiĩrĩgaine. Nĩ njĩtagwo Faitha Wanjirũ. No nĩ andũ ametaga tata. Nĩ tata wa Karitũ. Kana tiguo Karitũ? Nĩguo. Nĩ ngoretwo ndĩkũ SMEC, welcome to SMEC Rehabilitation Center. Nĩ ndũgamĩire director rĩrĩa atarĩ ho. So nĩ mwaka wega na nĩ mwangora. Okorwo ndaigua kaũndũ ndaigua cio wa Promito Kiga. Oro ũrĩa mwaka mũndũ ona nĩ ũrarĩa mbeca. Ona ithuĩ harĩ addiction rĩ. Rĩu kwende tũrekaga mathabu na Mwangi ũrĩa mũikaraga nake haha. Nĩ ngona niĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndanyuaga rĩ. Ngeka mathabu. Njoire ngĩ ndanyua 300. Ndĩna ngiri. Njoire 300 na nĩ kũgũranĩra. Mũrebi nĩ agũraga nĩgetha aige mũthithũ. Mera nĩ 200, mau nĩ 5. Hero nĩ 200. Mau nĩ 7. Igana rĩmwe rĩa bangi na nĩ caca 2. Kana we wendagia atĩa? Wendagia atĩa? Niĩ ndendagia Karisira. Wendagia Karisira? Karisira nĩ gatũĩ. Karisira kamwe. Ukanyua. Ũgacoka igana rĩngĩ ngagũra mũcere. Ĩtagwo Stilnox. Stilnox, another kind of drug. Ĩkoragwo ĩrĩ steroids nĩ cia kuongerera hinya. Na rĩu igana rĩrĩ rĩngĩ ngagũra njogu, tũthigara, irio ngarĩa cia kĩbaũ 980 igathira na drugs. Ngiri ndahũthagĩra o mũthenya. Na njua hũthĩrĩte makĩria ma mĩaka 16. Ko nĩ gwa Promito ndathiĩte rĩ. Igĩ na ngoroba kĩndũ 3. Ũngĩ na ngoroba. Igĩ na ngoroba ciakwa. But due to addiction rĩ, gũtirĩ ũndũ ndateithĩkire naguo. Finally rĩ, nĩ gũkora ndiĩ magego, gũkora moko ũrĩa mahiana gũkũ. So rĩu nĩ ũkoraga otherwise ningĩ nĩ ndaroria ningĩ kamwana kangĩ ndĩrarora ndĩ mũkombori. Nyũmba ya ngomborete rĩ, ndĩhaga 8,000. Rĩu horania na 8,000 mweri. Horania na mwaka mũgima. Ithiĩte harĩ mĩaka ĩrĩ ingĩkiona 30% ya gũthiĩ Promito. Ngatigara ũgakima. Ndiona nĩ hote gũthiĩ gwakĩrwo. So rĩu he maũndũ tũkoretwo tũkĩrora tukona Promito in one or another. Rĩu na gũkũ tũrĩ rĩ, kwĩ director arahete mabundi wĩra. Na nyũmba iria matwakĩire o nĩ ingĩ ciaikara o. Ingĩ ciaikara kaũndũ kangĩ nginya rĩu tũkĩũria kaba tũngĩathiĩte gwa Promito. That means ona ithuĩ SMEC nĩ tũgũkorwo tũrĩ under construction ya Promito. Na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũrĩ customers ya Promito. Nĩgetha ona ithuĩ matwakĩre ona ithuĩ tũgĩcame tũkĩmenya ona ithuĩ. Tondũ ngĩrora ha ũrĩa tũikaraga rĩ, na Promito ngĩtwakĩra rĩ, no wone idea andũ no muonere ũcio rĩ nĩ wa kĩrĩu, tondũ nĩ mwako nĩ ũrĩ nditi. Mwako nĩ ũrĩ nditi. Na nĩngĩra andũ aingĩ mehoke Promito. Kũngĩkorwo ithuĩ o ũrĩa mũratwĩhoka ithuĩ tũrĩ andũ a SMEC. Still mehoke nginya Promito. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria makĩhũrĩra sergeant makora rĩngĩ namba busy, tondũ nĩ mũthigari na akorwo kũrĩa Vigilance House, na bado nĩ akorwo Chiromo. So most of the time ndakoragwo akĩoya thimũ. Na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩrigwo ũrĩa megwĩka. Namba itũ ya SMEC, ũngĩaga namba ya sergeant nĩ 0720 902 487. 0720 902 487. Ũngĩmwaga ũkũhũra na yakwa 0712 another 12 8989. 0712 another 12 8989. Nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ ĩyo na nĩ tũgũkorwo tũgĩteithania. Na Vaisa wĩ mũhiũ. Rĩu kwa namba ũkinyire rĩ? Na ihenya na hĩndĩ twambĩrĩria tabarĩra. Tondũ hau nĩ ndiganagĩrwo mũno. Makauga then rĩu rĩ, ũndũ ũngĩ rĩu nĩ njũ mũngĩenda kũmenya progress. Nĩ maũndũ marĩkũ ũringĩrĩtaga thĩinĩ wa ũtũũro waku? Nĩ chances irĩkũ wonaga wateire? Nĩ ndateire chance nyingĩ mũno. Tondũ nĩ ngwĩraga ndarĩ Alliance material. Ndetĩtwo Alliance ndarĩ na. Rĩu tũrĩikaraga no ĩ tiguo Buda. Tiguo. Na nĩ wĩra wa kũrara. Nĩ ũndũ wa iria. Nĩ ũndũ wa iria. Ũrĩa arĩkorwo na wĩra ũrĩkũ? Ndakoragwo kwa ng'ombe. Nĩ. Mũrĩkamaga na ũrĩa. We nĩ ũrĩkamaga? Ndũkĩmũrie. Kamaga. Nĩ. Wĩra ũrĩa mũrĩrutaga nake. Egũkua thumu. Gũkua thumu. No ũcio no wake. Ũcio no wake niĩ nĩ kĩrĩa nĩ. Wĩra nginya wĩra wa gũkua thumu tũgũbanga na mathaa manini tũcoke tũthiĩ kĩrĩa mahuti-inĩ. Nĩ ũrĩa tũkwĩrwo tiguo.
Nĩkĩo ũrĩa tũkwĩrwo nĩ mũthũngũ. Nĩguo. Mawĩra marĩa tũgũbangĩrwo. Akĩrĩ guo. Yes. Arekire ndĩ ngima theri. Kana hutio nĩ ndarario nĩ ũndũ ũrĩkũ. Nĩ nyama yathira. No nawe tarĩu kono ũheirwo nyama nĩ indo ũngĩraheana. Nĩguo? Andũ acio ũrĩa aramahe. Aramahe. Maigana. Mheshimiwa, tureka he kĩndũ gĩtigaru atũhe. Nĩarorera kanyamũ. Mũrorere. Kĩndũ gĩatigara. Tureka he kĩndũ gĩtigaru. Nake Icio nĩ akaya mũno. nĩakaya mũno. Nĩ akaya. Nĩ akaya. Nĩ akaya. Nĩ tũraugĩte ndarĩkĩrĩ ya nyama tondũ ndaraheana. Nĩ aheo. Nĩ ũrĩheanaga? Nĩ aheo. Nĩ ũrĩheanaga? Ndĩheanaga. Tamba ũtũrũmie kamwe. Ũndũ kamwe. Tũkĩhore haha bunda. Kaĩ ũkũmicĩte kanyama atĩa? Ngũmicĩte kanyama. Mũgĩũka moime mũthuri kanya. Mũnengere atũrũmie. Oya. Ambĩrĩria kahũni. Wega mwa. Majiwe kala gato yana ihedi nĩguo. Gwĩkĩre kega. Ataga ihedi. Aya, kendore kega. Kanyama. Vaica. Tũrũmie kangĩ. Tũrũmie kangĩ. Ai que dá pedia quase uma manhã na casa. Agora café. Ucie sawa rĩu. Ũgĩikare thĩ. Rĩu nĩ ahetũka kĩgerio. Ĩni. No ahetũka kĩgeranio. Kaũra amenyire kũheanaga. Wĩramenyire kũheanaga. Rĩu no ũhikanie. Ũkũhikia ũ? Rĩu ũhoro wa kũhikania nĩ wĩra ũcio ndĩrarutĩrwo ĩ. No korwo ti wĩra ndĩrandĩkwo nĩ bunda kana tiguo bunda. Ũngĩhikania weka atĩa? No gũkwandĩka. Ĩni. Ũngĩhikania weka atĩa? Meri no amba gũkinya hau. Rĩu rĩ chances nĩ rĩkũ ũrigĩrĩtaga Vaica? Chances nĩ tondũ chance ya gĩthomo ndateire. Chance ya gũikara mũtũrĩre no ndatuĩkia mũciari ndĩ mũnini. Chances ya gũikara yani kwĩmenya kana kũrera nginya mwana wakwa. Chances mĩaka ya mawĩra. Chances nginya gũikara na mũthuri kana family ndi kwĩraga nĩ mica gũikara na mũthuri mũno. Tau no wende kũgĩa mũthuri thaa ici? Ni na ingĩikara wega mũno. Oyo nduo wĩ haha. Kuria nĩ ũkwenda mũndũ? Nĩkĩ? Oka na nĩtũkwĩra. Vaica ta thiĩ mũgeithie ũyũ. Ta mũgeithie Vaica. We ũkogeithio ri? Ũkũkora gwaku toro. Vaica we mũbube thutha we mũbube thutha Vaica. Njoke? Thiĩ ta mũkore Vaica. Vaica ta thiĩ. Thiĩ mũhĩmbĩrie. Arora ndĩkĩ we karitũ. Nĩ kũrora rĩu. Nĩ athiĩ biũ. Nĩ ora biũ. Ĩni ndũrona. Aya gĩũke kuria. No we. Kuria. Chances nĩ ndakaire nyingĩ mũno mũno. Na mũtũrĩre wakwa ndawanangire for almost 17 years. Koko ndo kũngĩkona nginya kũndũ rĩu. Oka nĩgetha tũrĩkie kuria. Kaindaga kwaga mũthuri rĩ. Nĩ goro mũkwenji maintain. Ingĩ no kinya andũ nginya wakwa nginya ciana nĩ wambĩrĩria kwaga. So nĩ ndarutire a lot of so many chances. Mũtũrĩre ũndũ ngoragĩri great. Ciana. Ndomithagia andũ aingĩ. Tarĩu kũrĩa ndangĩcoka handũ arorirwo nĩ bunda ndakore. Aigua mũtumia nĩ ekũra biũ. Ngamera. Nĩ njaragĩria andũ aingĩ ngamera. Mũndũ especially for young ladies. Nĩ ndĩmera tarĩu thaa ici rĩ. Tũrorete msimu wa maembe. Iembe ũngĩrĩtua rĩgwethe rĩ. Ndũngĩcoka kũrĩcokia mũembe-inĩ. Kwa mũirĩtu nĩ ndĩmwĩra ndakanange mũirĩtu wake. Tondũ njui anacama mbembe ndĩtagwo njui rĩngĩ. Mbembe nĩ kĩ? Rĩu rĩ nĩ njĩraga airĩtu aingĩ ngamera atĩ reke ngwĩre ũngĩtukania na maũndũ ma thĩ ĩno, always devil give you a solution. Go to the nearest bar. Ĩkĩra miniskirt. Na no igũra ũhoro ũcio hwaĩ ũkĩarĩrĩrio. Aigua wega. Akorwo nĩ mwanake nĩ ũgũkora nĩ mũthũngũ
ukira karia kanyamu kau nĩ tũhandaga tũrutaga mbia ndũgĩũkia arũme kanyamu cigakorwo kũmũrũmithia rĩngĩ ndwona nĩ aria ciake agwĩtũrũmithĩtie nĩ agũtũrũmithia na nĩ ndiarũmithania no atũrũmithia mũndũ rĩu ikare na ciake gaka nĩ kamwaki kanini ũndũ ngĩndĩkĩtie rĩu koguo nĩ ndateire mahinda maingĩ mũno na mũtũrĩre wakwa ũgakorwo most of the time ĩno ĩngũgĩkũ hĩndĩ ndaikaraga nganyitwo each and every day nginya jaji akĩoya prosecutor. Can you find another way of assisting this lady instead of arresting her each and every day? Tone nyitirwo ndĩ anyiterwo revi tũmaũndũ tũngĩ beti nĩ ndateire mĩaka mĩingĩ mũno mũno. Ũmũthĩ tũkwenda ũtũhe rĩrĩ progress ya andũ aya anake aya itũ nĩgetha tũmenye harĩa makinyĩte. Twĩna Buda haha, twĩna CEO Jimmy haha, ũguo nĩgetha tũkĩmenye hihi makinyĩte kũ. Na nginya na Kahari. Na Kahari arĩ o gũkũ. Ndararia mũno e mahoya-inĩ akoretwo hingĩte na thikũ ya 22. Andũ aya rĩ wathing'irwo maitho ti wa rũthiomi. You can see Kahoni progress yake nĩ arahĩrwo na ihenya mũno very fast. Kahoni ũrĩa ũtaragia ũmũthĩ nĩ araria kwĩ mũrũ wa nyina. Is it true? True, arĩ. Kahoni ya mũtongoria ũyũ rĩ. Sure nĩguo. Nĩguo ndĩrathagio kĩharo nduke cia na mathioya. Ari horo wa district. Ũndũ ũngĩ rĩ nĩ ũkora Kahoni rĩ nginya gũthera mũthere wake wĩ igũrũ. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũkora Kahoni rĩ nĩ very generous. Kahoni nĩ mwĩnyihia. Ona gũkũ nĩ mwende mũno nĩ andũ nĩ njĩranaga na andũ. Na ũndũ bane Karitũ ti mwaria. Ti mwaria ũyũ. Karitũ unless ũmwĩtio mũria mũndũ mwaria nĩ ũyũ. Nĩ ũgũtica andũ. Karitũ mũria TV-inĩ kana akorwo akomete. Karitũ ũtangĩmwarĩria ona andũ aingĩ mokaga na matimũmenyaga. Unless rĩu ũmuone rĩu amwarĩria nĩguo menyaga ũhoro wao. Rĩu rega kwaria nĩkĩ? Thĩna wĩ haha. Ũrega kwaria nĩkĩ? Nĩnjaragia ndetwo nĩ tata. No ti atĩ nĩ ũkore nĩ araria kana nĩ arahena ng'ano. Ũndũ ũngĩ ũyũ mwaka no arute rĩu hena thĩna ũngĩ ũyũ nĩ mũgũta. Karitũ ndendete kũnoga. Ũrega kũnoga nĩkĩ? Kũnoga ũrĩa ũyũ nĩyo ndĩraruta wĩra kwa Waititũ ituguo ũrĩa ni na gwake nĩ ndutĩte wĩra na gwaku nĩ ndutĩte wĩra ituguo gwaku nĩ kwao nĩ ndarutire wĩra ngĩamba kũrũgamia ng'ombe. Kwa Jimmy nĩ waruta wĩra? Ĩtikuo kwa Jimmy ĩtikuo kwanyu ndandĩkĩtwo nĩ Dani. Rĩrĩa Kagui korire? Nĩ rĩrĩa Kagui korire. Gathire kũ Kagui kau? Nĩmenyire kũrĩa gathire. Gũtuĩka nĩwe wendirie Kagui kau? Aca nĩ ndihutagia ngui ciene. Menyekire ituguo. Nĩ gũkũbuata gakũbuatire? Gatiabuatire no gakorĩire kũ kwa akĩũria. Gakĩũra biũ. Kahoni ndathuraga wĩra. Kahoni Karitũ mentality yake mũgathĩrĩria ũguo nĩgetha rĩrĩ nĩgetha thirikari gĩakia atĩ na mĩeri ya thirikari ĩrĩa ndoheirwo ĩrĩa ngũnina ĩtiguo ũrĩa Buda. Araria atĩa? Thiĩ kũhĩngĩcana ũrahĩngĩcire ĩtiguo ũrĩa mũndũ ndahenanagia kũ. Rũciũ ndikagũra nda. Nĩ harahenania? Ahenania atĩa? Mũndũ ndahenanagia. Ndahenania ha? Heana ũhoro rĩu. Na thiĩ ndauga. Heana ũhoro. Kahoni is very generous. Kahoni is very generous. Ũkĩmarora mĩikarĩre yao ũtoka tumani Karitũ. Karitũ rĩ nĩ mwega. Ona improvement yake nĩ arathiĩ akĩimprovaga. Ũndũ ũngĩ ndĩkĩtie kũmenya wa Karitũ nĩ akoragwo akĩrora mũrũ wa nyina na nĩendete mũrũ wa nyina mũno. Of which matikomaga rumu ĩmwe no o mũthenya Karitũ angĩũkĩra no nginya ambe athi arore mũrũ wa nyina kana ũkĩanjũrie tata kamuthi Kahoni ako tondu Kahoni endete kuma kuria komaga akaingĩra gũkũ thĩinĩ gũthaka draft mũno. Kwa nĩ ũkoraga Karitũ nĩ agiĩkaga mũno nginya gete angĩkinywo gwa kanjĩra tata na kaĩ Kahoni ako mũthĩ. Ũngĩenda kũmenya theri Karitũ hutia mũrũ wa nyina nĩ ũkũmenya rĩu Karitũ no. Nĩguo? Nĩguo.
Okay. Ko mudo nä må menyagä rä ra må no nä må menyagä rä ra ona tarä u nä å koraga rä ngä tarä u kwä må geni å ngä å ka tarä u kå rä andå marokä te anake enda kå rä a mokire makuä te nyama å yå ameria ndangä rä a nyama må rå wa nyina tarä ho akorwo må tinoka na ya kahåni tå kå rä a nake no å kona rä u å rä a matuä kaga nä marwaga nä akinyä te handå nä raikia mahigai aigua ndä akå hikaria mbia wikia mahiga kweli nä raikia mahiga na må ri å ndå mwä re tä å ikia mahiga okorwo nä okima mwä re tä å ikia mahiga å karitå rä karitå rä maå ndå tå ingä tå maå thä twake må no rä nä aricembire mamu wao nä oire mamu wao må no tå maå ndå må ndå tå korwo na mamu rä karitå nginya nä ndimandi karitå ndakwä raga ndå ta tabathari ä ko ohoinä ngä thinya njä ra tata na nä å kä rore ngå icio ciakwa ti wethiä the niä nyingä re thiä njethe Adamu ya kanja na ithe tu wacigurire ngamu akarito na ithe tu wikiraga kota ciui ndicio ne uke wethe ndugu akora karito samao ne ndima so but they are improving, they are doing good gutie mundu tarona uguo tau ici karito ona kirathi maundu ma kirathi karito neto nyumba turakirwo nia nyumba turakirwo nia nyumba iko nyumba nia maratoke murakeirwo no twakeirwo ni aya meta wate Promito na mundu athie hinguraga construction account agacoka gathi site ideas ugacoka gathi architectural account drawing etiguo kwa maundu mau na ni wikaraga idio ni okira ni kurako baithe na ni aragathiria wira waku aciari moka weekends ni aramera muno ona ni araria ithe wa Jemima ya Promito ni makarugama ona riu ni akumenyete ngugi you can see it mbere ona wenda kuwi ona murora video cia mbere ona wenda kumenyaga na kumenyaga no ni akinyete handu ni aramenya andu hindu akumenyaga buda tu but for now ni amuria kiurio wakora buda ni mamenyanaga ndi ni mamenyanaga muno niki ni mamenyanaga muno no gutikanaga ithiaro nikojetie hia kama oraga ginya mari wira inyumo ginya ne kinyete handu akarigwo ni andu but for now ni aroka akimenyaga mundu ona murere ndo gicagire ona erwo nduri ni wakora memory ni amberia gwikatia no na bado hari ona gathafari Musia mukara ni mwana karito tuyona gathafari tondu kwende gukiro gakora kwende ni araria wika uyu nake gikonyo man gikonyo ndenda tumutware thukuru athie thukuru nderio tu Don Bosco guthi ni guthoma ndathomera ngigakoli igete gwitora gakari gakona ni ta mulungu tiwe tagoni uri otaragia ndu kaudi ndaragia ritara kauni ndaragia warega gutwariria niki ria wari gicagi utakete gothi ya mulungu ndoginya wekire warega kwaria niki hindi utwari gicagi kana no maundu na yundu kundu kuanire utathite handu utagiketa kuaria mulungu kuaria te uguo te ono ngiaria no tofauti ndoginya be ona tamwe ginya ndwara ciake ni irakuonia mundu ucio ni mutheru ginya githithi giki ni kirakuonia mundu ni very smart ni ukora andu aya ri by the no ndimucokeria ngatho to ti andu ingi mangikira mundu tari wanyu na mutari aruruka rumwe plus ni thomithagia andu haha muno andu amanyua bangi ni ndimeraga rora mundu wanyure bangi no tanyuire matho makirathi kimwe ni uri hagira u andi magamore aroka na ngari ereko ona ni Land Cruiser na matho makirathi kimwe no wakora hari wagucia na ri utekirie atia mbathe ni mukoragwo Jimmy ni mukoragwo muri mfano muno munene muno hari andu aya tondu marora itura rianyu mundu anyure join na mundu tanyure progress yao these two gentlemen here you can see matho maga hamwe ukona yathi na mbere akona reke ndware na karuta uyu matho maga hamwe uyu akinyua bangi uyu ndanyuire ndikua ndanyuire i ndienda gwetikaria nawe ati rianjire ka ndanyuire karito akiugaga atamwire mara toru ndio ndioraga ati we ngoreke turie we ri ukinyua bangi ri Jimmy ni anyua bangi aca ndanyuaga no ndangia ukorwo ni akunda rimwe ndakundaga Jimmy no akundaga no ni warikirie thukuru tiguo ni we waregire kurikia niki uguo ndwara uguo ni bangi
Now you can see you kona mundu ahutherire na mundu kahutherire the difference ati mari kirathi kimwe na no njende tuhure mbica cia riri kari twagioka uria hanaga kana hinde mukimugira uria mwamugirire uhure mbica no uhure mbica Jimmy na mathomaga kirathi kimwe manere to hamwe na samira yule kahonia kiuga oro wa birthday yakauga Jimmy ni wewe ginya ya ciarirwo you can see ona mwirore no wirore wa ruthiomi wa maitha tu ya ruthiomi wone mundu ahutherire na mundu tahutherire no igwa kirathi matendia kuma na school ginya standard 4 konania kari twari mundu mwe muge muno no kona drugs uria cia murodirie kona ne ngai ugacoka muri ngai juge muri arata na muri ciari a mwanya na ngai amurathimage muno tondu andu aingi guku marehetwo ni andu ao ni ndie ndona mundu umite na njira uguo na mumwikaga njuti-ini ni muroka each and every week guka kurora andu aya mweva ni njokagia ngatho ni undu wa mukomo corporate andu anginya magego riu ni mamenyire gwithamba ni ndamuheire ndawa cia magego watureheire bagi ni ndiragurire nguo ciao ati andu aya moka na inyu ndamura ni ndirabatara giki tariu hindi ya kahoni hindi ya miwani account with bond don tugithira na gucoka tutiage kuhuthira muthani 30,000 kundu wonaga nginya ringi ndiranyita muhesh ngakuhurira thimu mwena buda mugaikia bia tuikagia bia ni wega aigwe ni tuikirie bia ndaranyitaga nĩ wewe watũmanyite haya mundu ta Karito ni akoretwo ringi agitwa guthi kona psychiatrist thibitari ringi hena tumiru mutungi wonaga ringi ari natuo obuchi ndamuhurira thimu ni mo respondaga na ihenya muno ndauga ndirenda giki I'm so much humbled ngai wa mwa murathimage tondu muri amwe nona 1 in a million na maita maingi ndiriganagirwo kumwandikira you are 1 in a million tondu ni andu mari urata mundu aruta ngiri gana ria twendi akauta ringi gana ria twendi ngiri magana meri mabote mukarira andu aya mugacoka o ngai muraka na nyama na ndwe ningi tahandagwo mugunda indo ici ku maintain andu nginya kumagura nginya nguo na iratu tugacoka ningi mukamakira mukaraceria mamu ao ngai wa mundu ngai mwega thank you Vaisa thank you tondu amwe marutana haria mathiete ri na nyo guoko kwanyu kumite ri tondu nyona njuki ndereriganirwo ni gucokia ngatho kahuni Karito ni wacokeria andu aya ngatho kweli ni ndio macokageria ngatho tariu makiumira ni nguhoithia kahuni ni njigua na kia kiwa mate hambo no tukumaira na tena nduki ndio andu wega muno tondu ari andu merutire kumurehera nyama na ngima ri riu ungetiga nyama ngikuria akurehere ni ngai na nende mwa kore wanyira bangi na Bible ngima koro ngi waciguci ataruraga kuhere mbu umuthe ndirajua na Joshua akenire gucokerithia mathani gwe kindu uragia uingira kirathi ukaigua makuria atiriri mwarimu nginya kongenjeta muhutia mwarimu atiriri ungikorwo nduhitie utekumenya ri ngai no akurekere no tiguthi na mucii harehe mwanake ore ngai no akurekere kimwiraga horere yo ngihuthira kirikaniro he mai mau oe ngai ni makwa ni kunyua are guda ikayu nani ukaigua makwira atiri hoyo no nginake agucirie bangi buda wera nie ne njekaga ati njwe wakinyandika indo rikinduraga muno ni nake wathi guthuguma ukinyua mai asa mai ndaneana nithio thugume haria we urahikania ri we gikonyo iye ke maundu mariagirira bita riu kundu riu athamiri uri reke twambe tumenye buri ti uri ungira Jimmy atia tukirikiriria ndi ndamura atiriri okage maita maingi na atigage ati gwicirania ati uri aguka na atagu ni guka ri rehe mwenye mudogo gatiga guthenduka no tutware cukuru no Karito ri Jimmy togicokia ogwo riu kahuni ni aguthie Don Bosco no Karito togimucokia to the same environment ri ko mithenya hinde twathia kuhingura kwende twari kwanyu tukihingura baratha ni etagia mira na ni kundu tutangitikira mundu ndarahiru biu ko tumucokia back to the society ri tukukora the same o haria ri tutina muguna tutina muteithia tutumweka atia ni Karito njugaga atiri mundu nakono atirainwo wega ri thima ni ngukimutwara kahora riu ni ndimurutaga tondu ndendete kunora ni arutaga giciko ikia muthanga iciko igiri akauga ni getherwo mundu ungi na agathi
auga gethera bosi kore mamuri na nä kå rä kire tå rarä kä rä ria tå mucokia back to the society tå korwo nä wä ra wa Iyo nä piere ya place. koguo rä u back to the people places and things ekorwo andå arä a marä na wakagai nake na egå coka to the same case o harä ä so rä u hebeta aikarange gwetaga kagai agwetaga njibi Jimmy aikiro rĩu rĩ ngũcia njibi you can see the progress of these people. It's very good. Na nĩ andũ me sawa mũno na Faiza nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno na wĩra wanyu nĩ highly recommended na kuona andũ aya magĩthi makĩimprovaga ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmenya atĩ maũndũ mothe no marĩagĩrĩra. Nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno. Mendaga tu muonie wendo na omende kũ indo ithatũ tũhũthagĩra. Wathiĩ kũ we? Kĩndũ naigua no hũthĩrie njĩra ĩngĩ matandĩratuma direct. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ love, ambe ende we mwenyewe ũcoke ũmuonie wendo. Ũndũ wa kerĩ rĩ perseverance na ũndũ wa gatatũ discipline. No nginya mamenye kwĩna wa ta we ndona gũkũ nĩ mũtitũ-inĩ tũrĩ na tũrĩ smeki bado na gũtirĩ ũraga. Tondũ makĩmenya nĩ gũteithio marateithio. Faiza nĩgetha mateithanie nake. Ndamenya niĩ ndanyua ndarĩ mũu na njati kwega. Koguo rĩu nĩ maikaraga ũgakora nginya matirore maikarĩte nĩ mahorete andũ matũragia mũmaheaga kĩmahorere gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũmaheaga. Kaĩ Kandere rĩ ĩkũbatara gũtigwo gũkũ. Na kũrĩ kũngĩ ũkora anga management nĩ wakora kũrĩa angĩtũra maratũra maiga kĩrĩa nĩ ũndũ wa kũhoreria anga kũrĩ ũngĩ ũkora ena bitterness ĩngĩrĩ igũrũ. Koguo maũndũ ta mau nĩ tũkorwo tũkĩmathomithia. Family therapy nĩ twĩkaga na rĩu ya karitũ tondũ ndĩrĩakwo ndigagwo Jimmy. Nĩ tũgoka next time nĩho tũkambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Family therapy. So Jimmy kono ũrĩa kwahana kũrathiĩ gũgĩtukaga mũno na nĩ tũracokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ hau tũthiĩte kwĩna progress ya andũ aya ta rĩu nĩ ambia kũrĩa maembe ũtukũ. Nĩ kaembe ndona hau kagwĩte nĩ kega mũno karĩa ka gĩthũngũ no akamenya. Ona makoroga mũciĩ. Jibi gohoro. Tumucokeria ngatho muno tugukite gucerera Man Karito na Man Kahoni nio tugukite kuona progress yao uria mahana na twataririo wega ni Faiza ati ni mathiete ma improvete wega muno kuma personality ciao kuma mihonere yao ni marathie na mbere makiguaga wega na Karito nake ni ara confirm ati riu ni mathiete wega au Karito ni arauga riu we eri ndi kuruta wira wa mugunda haria angiandikirwo wa ng'ombe. Kahoni nake nĩ arauga eri ndi guthie kuria Don Bosco School nĩ kwa gukorwo agithomera kothi ya mechanic nigetha nake atwarage ngari yake. Ndukuruta. Nĩ wĩra ũrĩa auga ndakahe wĩra ũrĩa. Mũndũ ndaheithagia mwana wene wĩra arĩ hakuhĩ kũrĩkia kĩoho. Mwana ndaheithagio wĩra mũingĩ. Kawĩra karĩa hihi Karito angĩheagwo gũkũ rĩ no ngaru ga kũrĩma ta harĩa kũhota. Kũrĩ matigana nakuo. Ndiye kũrĩkia kĩoho ndigĩtie wiki ĩmwe. Kabai. No buta tiguo ndigwaga atĩ na kũrĩa kũwe ndũkĩũĩ. Kũrĩa nĩ ũrĩrĩmaga. Kũrĩa wĩra nĩ tũgateithania wĩra o harĩa tũhingagĩra wĩra itiguo. Ĩndũ ũrĩa twahingagĩra wĩra na ndani. Ĩni. Hau hatirĩ thĩna. Hau hatirĩ na thĩna. Hau wĩra nĩ mũkũruta. Nĩkwarĩria ndani. Ĩni. Ndũgũkĩingĩra wiki ĩno. Ũhe kanyũmba kamwe kũu. Ndũgũkĩingĩra wiki ĩno ĩngĩ. Ĩni. Ũhe kanyũmba kamwe kũrĩa. Ĩni ũhe kanyũmba kamwe handũ wa kũinũka tondũ nĩ iria nĩ rĩtwaragwo ndĩri handũ wa kũinũka gakoragwo kũu gwaku hingo ciothe. Ĩni. Sawa. Ĩti wiki ĩno ĩngĩ kũngĩra. Nĩguo. Ĩni. Haya. Rĩu tũkĩingaga ũhoro wambĩrĩria cokeria ngatho mũno na ndĩmũcokeria ngatho kũrĩ nĩ ũrageithio nĩ Lincoln by the way kuma kũrĩa mwena wa Arizona. Rĩmwe ndaugire nĩ ndĩheanaga ngeithi kĩa hinya ĩciaririka tondũ nĩ nyingĩ mũno atarĩ kwĩ hĩndĩ ndĩrandĩkĩte ndokora ndĩna list nene mũno ya kũrehe ngeithi ndiũkaga ngacithomera haha. Ngeithi icio nĩ nyingĩ mũno. Tũkũhe gatabarĩra oro kamwe. Ta please kuma Saturday ũtukũ thaa thita cia ũtukũ rĩ itaragera Jimmy Kagori tabarĩra iria ya ngeithi. Njĩtĩkĩria ndirikane na ngeithi.
so tucokie ngatho muno tucoketie ngatho muno kuri SMEC kuri Pfizer kuri Sergeant kuri andu acio angĩ othe arĩa mararuta wĩra mwega muno na arĩa mũtũtũmaga tũke tuone andũ anyu na kera tũgeithagia anyu amwe andũ arĩa mokĩte gũkũ na this is a very good environment na andũ mara encourage na muno gucia nĩ maiguire hĩndĩ ĩngĩ Mwangi akiuga ũguo andũ mara encourage na muno ũgĩcia we nĩwe mũru muno ũgoka ũgakora kũrĩ ũngĩ mũru gũgũkĩra kana ũkona hau nĩho ũrerekeire na tukwenda kũmũcokeria ngatho muno na kuri customers a Promito tũmũcokerie ngatho muno tukena nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu arĩa tũramwakĩra mĩciĩ arĩa tũramwakĩra manyũmba ma gũkomborithia arĩa tũramwakĩra thingo nĩ ũndũ wa kũiriga property cianyu itikone ũru na itigatuĩka cia kũra nĩ tũkwenda gũcokia ngatho muno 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 na nĩ tũkwenda kũmwĩra ona inyuĩ mũtambĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ wa gwaka please mwĩtĩkĩre gũka gwa Promito no gũtũhũrĩra thimũ 0729506506 thimũ ĩyo yamũkagĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno colleagues akwa arĩa tũrutaga nao wĩra wabici makoragwo me project managers arĩa angĩ makoragwo me architects arĩa angĩ makoragwo me ma QS arĩa angĩ makoragwo me ma engineers arĩa angĩ makoragwo me ma construction managers andũ othe a mĩako sector-inĩ ĩyo na mataragĩria oro ũguo ndĩrauga o ũguo ngũgwetagĩra haha noguo nao megũkwĩra hatirĩ ũndũ mwerũ ũrona hanini o ũguo noguo megũkwĩra atĩ wethe 30% na ithuĩ tũkũhe 70% tũcoke tũtuĩke agũgwakĩra na no wambagĩrĩria kũhingũra account ũgacoka ũkambĩrĩria gũsave o pole pole tiga kwĩgia na mwako Promito mariho tiga kwenda kũgio nĩ mabundi Promito mariho ũka tũkũrutĩre wĩra na njĩra professional na njĩra ya ũigĩrĩrĩku mwega na tũkũrutĩre wĩra na tũkũrĩkĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũtekũgiĩka oro na hanini nĩgetha wĩyo concentrate na gwetha mbeca wĩyo concentrate na kũrĩha kũ-make repayments ciaku na nĩgetha at least property iria ũgũrĩte cigĩe na value na njĩra ĩmwe kana na njĩra ĩrĩa ĩngĩ nĩ twacokia ngatho na tũkwenda kũmugĩra ũhoro wa-inĩ wa ũmũthĩ thank you very much tugacemania muthenya ucio gwa Sunday o mahinda-inĩ ta maya ndũkĩre andũ ugĩre andũ ũhoro nĩ ndũkiugĩre andũ ũhoro harĩa kamera-inĩ gũtirĩ ũndũ nguga no kũhũrwo tũkũhũrwo mbica tũhoithie tũrĩkĩrĩrie Karitũ hoithie budai hoithia o rĩngĩ mũkĩingĩ maitho o rĩngĩ mũthenya tũgũcokeria ngatho Mwathani ona buda nĩ magũcerete Mwathani magĩcoka macokithie na moko maku macokithie na mahinda maku Mwathani kĩo ndahona ndetĩkia amen tuhũrwo mbica tũrũgamĩte oro